makiamukira miberethi iria ikumateithia gukinyirwo ni mai matheru kwao micii. Aikari a itura ria Njiko mari na mwihoko wa kwaurwo mitungi migongo. Makoretwo mategukinyirwo ni mai ma miberethi kuona itura riao riri gathuru mundu-ini ga kuria mai maumaga, uguo makaga kuhurirwo mai. Kuri na damu yathondekirwo na haria Kiamba itagwo atia ite damu yo tukirwo tuthie tukamithondeke ati ni tukuheo mai, tukikua mahiga kuu ona angi tugatemagirwo kuu ni mahiga mau. Mai ni magituika meguka na haha rui na mai mau moka tutiamonire. Makoretwo makihuthira mai ma mbura maria maigaga matangi-ini angi gutaha mai njũĩ-inĩ iria iri kianda kiao maria marauga matikoragwo mari matheru. Maita maingi turutaga rũĩ tugathi gutaha na ngari tugoka tukagura, kana ringi kuria menjetwo imarima no ri guku atiri handu angi tungiona mai. Mwihoko wao ni ati unyitaniri-ini uyu ni ukuhotithia thirikari kumahe mai mategukorwo mari na goro, na oho mai matekuhwo miberethi-ini ya matangi mao. Ni twaikarire thi na kamiti turi andu kamiti ya ndwana na tukianjia kwaria uria tukianjia gwiciria uria tugwika tondu thirikari haria yakinyirie mai ni tuonire tutieterera ati nginya riria makona miberethi maria riu tutoika ni meguka ka matiguka no ni twitikitie ni meguka. Ni tukeneire uyu woka erutira aoka aturirikana na koguo ni turona ona tungiona mai 3 days in a week ni tukuhota gustore mai macio na ni tukuhota nginya kurima namo. Handu-ini ha Inooro TV kuma itura-ini ria Njiko, Banana, kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.